Itũũra-inĩ rĩa Sidar Kaben mũhaka-inĩ wa kaunti cia Elgeyo Marakwet na Pokot nĩkuo ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ Francis Ogora na maabitha angĩ 11 maratũnganire na mũtino thutha wa ndege yao kũgwa na kũmunda mwaki. Kũringana na arĩa maronire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, maugĩte o mararĩ mĩhang'o-inĩ yao ya kĩo mũthenya, mĩhang'o ĩrĩa ĩrarũgamirio nĩ mũrurumo mũnene wa ndege ĩno ĩkĩgwa. Tulikuwa nafikiri inatua shamba yetu, lakini ikatua. Wakati ilishika chini tukasikia sauti mkali sana, sekunde kidogo tukaona moto imeshika. Hiyo ndege ilikuwa na ngurumo mbaya sana, hiyo propeller yake ilikuwa inazunguka kwa njia mbaya. Aikari aya marateng'erire nginya harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire na kwanjia mĩhang'o ya kũhonokia maabitha aya a mbirarũ, ona gũtuĩka ndege nĩ ĩranyitĩte mwaki na kũhurunjĩka icunjĩ. Hata ndege imepasuka kila kona, uwezi ona, lakini hao maskari tukaona wamenusurika. Wenye tuliwasaidia walikuwa mili karibu 8-7. Wanne walikuwa majeruhi, alafu mmoja alikuwa hali yake haikuwa mbaya sana. O rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩrio gwĩkinyia harĩa gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga o wa Wambui.